wekaga are othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ mandarĩ mũrũaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra na mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra Ngai ũrotũgĩra atenda cokiangatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai na ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngenda cokiangatho nĩũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ thengio Ngai na Togera manitagera mamenyagera thengio Ngai ũrotũgĩra nĩndĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra Modelo sio nowe Nalika rotato mwakine Naleke ile ya melodi Ndoya wale kwa kiamerelia Naleko modelo sio nowe Nalika rotato mwakine Naleke ile ya melodi Niwachomo ile watu kaine Kawane kono waroine Ukiale mai kanakeru Kapoke gira nyega kwena ko Wachamorine mwato kaine Kawane kono waroine Ukiale mai kanakeru Kapoke gira nyega kwena ko Unemozo akwa Atolika Ngai kolutakwa Nimenidia kama kwete goro Arashare daike chone goma Nakelo unemozo akwa Atolika Ngai kolutakwa Nimenidia kama kwete goro Niwaja morina mwato kaine Kawane kono waroine Utiare mai kanakeru Kapoke gira nyega kwena ko Wajomorire mwato kaine Kawane kono waroine Utiare mai kanakeru Kapoke gira nyega kwena ko Tumikia baba kodutakwa Makwete ngoro Marashurie maitho maone Mwihoko wao nĩ
Watuko hare wena takiroko Ni wajomori na watoka ile Watoka wale kumu wero ile Mutare maeka na keruru Wapeli gane kakwe hako Tugeni wajomori na watoka ile Watoka wale kumu wero ile Mutare maeka na keruru Wapeli gane kakwe hako Watokawane kono waloine Utiare maeka na keruru Wapoke giria nyega kwera kuo Chesta kiraga Chesta Chesta Etugeno atomorire mwatokaine Watokawane kono waloine Utiare maeka na keruru Wapoke giria nyega kwera kuo Torogena
kwerekereria mbere ya Ngai na rwĩmbo rũinagwo ũhithe na guoko. Bwana asifiwe. Ũnyite na guoko. Amen. Reke itwĩre Ngai atũnyite na guoko gwake, atũhithe mathagu-inĩ make, nĩ tondũ nĩ Ngai, nĩ wega mũthamaki Ngai, nĩ tũgũtĩa rũcinĩ rũrũ wega Ngai, tũiga wĩ mwega. Ũnyite na guoko jikara genawe tekue semote wakwa belo jikara genawe madena nemone negeda odeye kotana emiye mwadani wakwane joe miye dokanira ane kwe dagona viwa vigoro oide oharia loeta kenyona okeo na ohu no oide eniye mwadhani
Morning we come before you, King of Kings, giving our hearts and souls before thee, O God. King of Kings, be adored in this place, O God. King of Kings, reign in this place, O God. Baba, njoo utuhifadhi chini ya mabawa yako asubuhi hii. Usikie mahitaji yatokayo katika mioyo yetu. Asubuhi ya leo twaja kukulilia na kuliita jina lako, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sikia kilio cha wanao asubuhi ya leo. Yesu ni mwega hamwe na ithuĩ na nĩ arathiĩ na mbere gũtwĩka maũndũ mega na mautugi. Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũrathimĩte Mwathani ũgatũrehe nja-inĩ ciaku. Nĩ ũtũrathimĩte Ithe witũ wa igũrũ ũgatũhe mĩhũmũ. Nĩ ũtũrathimĩte Ngai na irathimo nyingĩ tũtangĩhota gũtara. Na rĩu tũkĩte gũkũ Ngai gũgũtũgĩria, gũkũgoca, gũkwambararia na gũkumia rĩtwa rĩaku Mwathani, ona gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Jehova Ngai nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ, gĩtaware gatagatĩ-inĩ gaitũ, gĩtũtongorie Mwathani, gĩthamakĩre ngoro citũ, thamakĩre meciria maitũ. Na nĩ twahoya Mwathani atĩ marĩa mangĩgiria Ngai kuhanĩrĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ũtwehererie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marĩa mangĩkorwo matũritũhĩire ũtũhũthĩrie. Ningĩ Mwathani ũtũhe kiugo kĩerũ Ngai, nĩ tondũ Mwathani ũkoragwo ũrĩ ona mũbango witũ mahinda me mothe. Na koguo tweitũrũra kũrĩ we Ngai, twetereire Mwathani ihutia rĩaku. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta rĩu twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na momerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro ciitũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre, o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũigua mathani nabĩoka mahikia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wenda nĩũgakĩra
mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩa kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũkagweta rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya 6, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mũthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Nĩtũkũigua tũgĩthomera ihũa rĩa mũthenya. Na nĩ mũkuona rigai mũrango, hoyai nĩ mũkũheo hinya Jesũ. Ihoya ritũ rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa karatathi namba 455 mabuku maya maitũ ma mahoya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai mwene hinya wothe mahinda maingĩ nĩ twagagagio nĩ ihuhũkanio cia muoyo ũyũ, na mahinda ta macio nĩ tũmakaga na tũgatangĩka. Twahoya ũtũteithie gũikara twĩiguĩte, tũkĩmenyaga atĩ guoko gwaku nĩ gũtũnyitĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩhokaga hinya waku ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, twakũrehere mabataro maitũ mothe na maũndũ marĩa tũtangĩkaga nĩmo. Twahoya kwerũhio na thĩinĩ, naguo thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wathanage thĩinĩ wa ngoro citũ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Nĩngũthoma waraka ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Waraka ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango ũcio wa 6. Ephesians chapter 6, Efeso 6 kuma kamũhari ga 10 nginya ka 20. Arĩa mena rĩinene nĩ karatathi namba 1333, page 1333. Na nĩngũthoma. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake,
wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno na nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene-rĩ, mũthaithanagĩrĩre nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩirie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega, naguo nĩguo ndĩ mwarĩrĩria waguo njohetwo na mĩnyororo. Hoyagai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũũheana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende mbele, injili ya Yesu yende mbele. Oh, yende wapi injili oh, yende mbele. Yende wapi injili ya Yesu yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yabariki injili oh, yabariki. Oh, yabariki injili ya Yesu. Yaokoa injili oh, yaokoa. Okoa injili ya Yesu yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele. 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 Moto injili oh, oh, moto injili ya Yesu. Moto injili oh, oh, moto injili ya Yesu. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Nĩtũgũthoma injiri tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa mbere kuma mũhari wa mbere nginya wa 14. The Gospel according to St. John's chapter 1 verse 1 to 14. Peji 1205. O kĩambĩrĩria-rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro-rĩ, nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ, naguo ũtheri nĩ ũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhotire. Nĩguo okire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira,
oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. Na tiwe ũtheri ũcio okire nĩgetha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio, ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ. We ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, o nayo thĩ ĩkĩgĩa yagĩire na ũndũ wake. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra, no arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarĩtwo nĩ thakame, kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ, kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro-rĩ, agĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na andũ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩmuona tũkĩonera riri wake, riri ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũigue tũkĩinĩrwo nĩ kwaya mũgoce Mwathani rwĩmbo. Ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha angĩkorwo ndũgũgĩtwara na ithuĩ, ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha angĩkorwo ndũgũgĩtwara na ithuĩ, mimenyeka tiawe na ithuĩ, toimagara ithuiki kũngĩmenyeka atĩa ndũtũtiganĩirie.
Amen. Rekei tumahũrĩre rũhĩ. Thank you choir nĩ tondũ wa kũina wega. Rekei tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre wĩtĩkio wa Nikea karatathi namba 73. Wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo no ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyariirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩrutwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ etereire Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ atũũgio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa Gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩtũthiĩte wega, mahinda maya ngwenda kũmahe itũũra moke magoce Mwathani, na wathuri a kanitha maheane mbahaca cia tithe arĩa matahotete kũheo. Itũũra nĩ rĩa Gĩtuamba. Karibuni.
Reke tuhũre gĩtuamba rũhĩ rwega. Thengio gĩtuamba, Ngai amũrathime. Mahinda maya nĩ makũrehe tithe kwaya tũhe rwĩmbo nĩgetha arĩa mena tithe marehe. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matioĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana wathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana wathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana wathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Ngai mwene hinya wothe, tũtikũrehagĩre mwathani mĩhothi nĩ tondũ wa kwaga, no tũkũrehagĩre mwathani nĩ tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe, na ithe witũ wa igũrũ ndũrekaga twage, nĩ ũtũrĩithagia na ũgatũnyuithia na ũgatũhe mabataro maitũ Ngai marĩa tũbatairwo nĩmo, na ithe witũ wa igũrũ ũgatwĩhokera ũtungata wa nyũmba yaku, no kauga mwathani kĩgongona gĩaku kĩrĩtũragio nĩ tithe na mĩhothi ona ngatho, na rĩu ithe witũ wa igũrũ nĩkĩo ndungata ici ciaku mokĩte haha menyihĩtie ũnene-inĩ waku, makiugaga mwathani nĩ marenda wĩra waku ũthiĩ na mbere, na rĩu Ngai mwathani twagũthaitha o ta ũrĩa ũtwĩrĩire na kiugo gĩaku gĩtheru atĩ tũkũgerie na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 tuone ũrĩa ũgwĩka, atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ na mĩrango Ngai nĩgetha ũtũikũrũkĩrie irathimo nginya citĩkĩrĩre. Mwathani ũrohingia kiugo kĩu gĩaku igũrũ rĩgiĩ ndungata ici, mongagĩrĩre o makĩria, maihũrĩrĩrie irathimo ciaku mwathani matũre magũkenereire. Nĩ twagũthaitha Ngai ona ici marehe ũirathime, na ũrathime kanitha ũyũ waku Ngai, ũtũre wĩna riri waku nĩ ũndũ wa ũgoci tu wa rĩtwa rĩaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Jesu Birthdays and anniversary mwoke kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe tũgũtĩana tũkagũkumia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmaga tũkenerere mwaka mwerũ, mwaka mwerũ, mwaka mwerũ. Na ithe witũ wa igũrũ aya maciarirwo mweri ũyũ wa February, mwathani rĩu ningĩ nĩ wamahe mwaka ũngĩ, na ndũnogaga Ngai nĩ tũgũtuongerera mĩaka. Ithe witũ wa igũrũ tũgagũkũgoca na tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ tondũ Ngai we nĩwe ũmekĩte ũguo, ona nĩwe mwathani watũmire mo magie gũkũ thĩ mũthenya ũrĩa Ngai o ũmwe wao aciarirwo, nĩ gwakenirwo ũkĩgĩa ndũhio Ngai. Ona rĩu no tũrarũhia nĩ tondũ mwathani nĩ ũmekĩte wega, na tũkahoya Ngai makenerere birthday o magĩkũgocaga, ũmahe gĩkeno kĩingĩ, ũmahe thayũ, ũmahe ithe witũ wa igũrũ the peace that comes from you. Na nĩ twahoya mwathani atĩ ona mwaka ũcio wothe wa mahe Jehova Ngai ũrotuĩka mwaka wa irathimo,
na tukamahoera mwathani ati umongerere miaka ingi miingi ya gukugoca Ngai ni tondu wa giko giki kiao gia guka nyumba-ini yaku gucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Hivyo sio mũrigai-inĩ mwĩre nĩ wega nĩ gũka. Korwo ndanoka ta imagine no mũngĩikaranĩtie nake. Twĩna ageni matũcereire. Twĩna ageni ũmũthĩ moe guoko. Twĩna mũgeni hau tũmũkaribicei na rũhĩ rwega. Ona nĩ erĩ tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Kwĩna mũgeni ũngĩ. Aya rũgamai ageni. Nĩtũkenaga tuona ageni. Twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩhigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwokĩte gũikara kana nĩ mũgũthiĩ? Wĩ wa gũciarwo gũkũ? Ehe. Ũgacoka ũgoka. Praise the Lord. Wĩtagwo atĩ? Nĩ wa maka? Ehe, Robert Macatha wa Kĩbuki. Ũcio nĩ mũwaine? Ehe. Wow. Nĩ mwaigua rĩtwa? Kĩa kĩheo Kamero. Na rĩu we ũroya ageni na ũramoya na thutha. Ndiũĩ kana nĩ ũramuoya mbere. Ehe, ta ĩka atĩ. Ũrĩa nĩ twaigua Macharia wa Kĩbugi. Ũcio ũngĩ. Macatha. Ehe. Njĩtagwo Njoki wa Macatha. Wow, good. Tũmahũrĩre irũhĩ rwega. Nĩtũgũkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na inyuĩ ũmũthĩ. Karibuni sana. Tũgĩũkage o hĩndĩ. Na Ngai aromũrathima. Oyai Kamero. Nĩ ngatho. Asante. God bless you. Ya Kamero kaũ. Ndiũĩ mũrona he nyamũ ĩratwarwo mbere ĩgĩcokagio thutha. Rĩu ona ndĩrenda yũke o haha no ndĩrona yoka rĩu ningĩ nĩ yathiathia. Rĩu ndĩrenda ĩkuhĩrĩrie haha tũmĩone. Tũtige kũmĩona thutha witũ. Ĩyo nĩ mwamĩona. Mũrona tarĩ kĩ? Atĩ kĩnyamũ. Mũthenya ũrĩa twarĩ na ngatho cia mwaka mwerũ nĩ ndamũhoire ngĩmwĩra mũke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ na ngĩmwĩra kĩrĩa tũkagũra macini ĩno. Macini ĩno ĩtagwo kamera na kamera ĩno nĩ ya gũtwara ibada ĩno ĩratwara Kenya yothe na thĩ ciothe cia nja. Mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ akũhota gũthiĩ na mbere gũthoma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada. Ndeto ĩyo ti njega?
kamera ĩno rĩ rĩu tita ya tene rĩa mũratinda mũkĩhũrĩra thimũ mũkĩnjĩra ĩhĩ rĩmwe nĩ ĩrora rĩmwe tũtireigua rĩu ĩno nĩ clear na wenda kwĩona nĩ ũrĩĩonaga tota rĩu ũguo ũrona ĩkĩthiũrũrũkia ũguo wenda gwĩcaria ũrĩĩcaragia harĩa ũrĩ ũkeona nĩwe ũyũ nĩwanyita ũhoro ũcio nyamũ ĩyo ũguo ĩhana tũragũrire 245 wĩhũrĩre rũhĩ tondũ we nĩwe ũrarutire indo icio na rĩu githĩ wĩra wa Ngai ndũragĩthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai no nginya ũthiĩ na mbere na ithuĩ tũrĩ kuo nĩ ithuĩ aruti mĩoerei ũguo moko tũmĩhoere Ngai mwene hinya wothe we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega kamera ĩno mwathani ĩtũthĩnĩtie tũkĩenda kũmĩgũra tũkaremwo na rĩu Ngai nĩ ũtũhotithĩtie nĩ ũndũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩu kamera ĩno Ngai tũrenda ĩkinyagie ndũmĩrĩri yaku kũndũ kũraihu arĩa mwathani tũtarĩ nao haha magakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo rĩrĩa tũkũkũinĩra nao magakũinĩra hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũkũigua kiugo gĩaku nao magakĩigua Ngai makarathimwo na nĩ twahoya rĩrĩa rĩothe tũramĩhũthĩra Ngai ĩtũmage tu we ũthiĩ na mbere gũkumio na kũgocwo kũndũ guothe na koguo mwathani twahoya ti arĩa othe marĩrũmagĩrĩra ibada ĩno ona arĩa rĩu maratũrũmĩrĩra arĩa maratuona thaa ici hinya waku wa Roho Mũtheru ũromakoraga no makore ona thaa ici kũrĩa guothe marĩ no marathimage mwathani kĩrĩa makũhoya ũkamahe na rĩrĩa Ngai ona mekwenda gũgũtungatĩra rĩrĩa tũreka maũndũ mageka hamwe na ithuĩ twahoya irathimo ciaku itũrage imakinyĩrĩire o harĩa marĩ tondũ we mwathani you are not confined with space ũkoragwo wĩ kũndũ guothe na koguo mwathani twahoya nĩ ũndũ wa kamera ĩno tũkahoya atĩ rĩrĩa othe tũramĩhũthĩra gũkũ rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo kũndũ guothe na koguo twamĩrathimithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen amen thank you rĩu ona hũthĩri ayo mũrathimwo mũno nĩ Ngai amwĩke wega rĩu ndĩ haha nĩ Sunday ndamũhoire indo ndamũhoire ningĩ anga ndiganagia wĩra wakwa nĩ kũmwĩra ũtungata ũrĩa ũrabatara kũrutwo nĩgetha tũkaũruta ngĩmwĩra nĩ tũrabatara microphones njega nĩgetha we face out the ones that have been giving us problematic microphones na ngĩcoka ngiuga icio microphone ikũgũrwo nĩ ibada ya Gĩthweri na ibada ya Gĩthũngũ no inyuĩ ngĩmwĩra nĩ tũrabatara speaker ĩtagwo sub bass speaker nĩgetha angorwo nĩ speaker ici twĩ nacio ihore ũtige kũigua mũgambo ũrahũyũyũka tũigue gũkirĩte wega na mĩgambo ĩkauma wega gũtarĩ na echo gũtarĩ na kĩ nĩguo ĩkaga speaker ĩyo ndigakorwo ndĩramĩgana mũno rĩu kwoguo rĩ na ngĩmwĩra nĩ ya 60,000 na nĩ tũrabatara 2 monitors na ĩmwe ĩrauma o ĩmwe ĩkauma 25,000 Gĩthweri nĩ marutire microphone yao tondũ nĩ maheire 18,000 ndendaga 22 maheire 18 Gĩthũngũ nĩ marutire nayo yao ndirendaga 22,000 maheire 40,000 Tatarai cianyu iria ndĩrenda mũhe nĩ cigana cianyu nĩ cigana ndogire gũkũ nĩkuo nda ya njogu kwoguo nĩkuo iria nene ndĩrenda 110 nĩcio Grace ndĩrenda mathabu 60 plus 50 110 nderei mbeca ciakwa ihaha
No muke haha treasurer na secretary mundaragire mutare ici. Hei mbia. Ndirenda mwatara niguo muguikia. Mwambe mutare riu mugacoka mugaikia. Ndono nginya menye ni cigana iroka. Nimuranyita? Ni mutare mbeca ndona andu magikia mihuko na ndona ni uhoro mwega ucio. Kahoro na niguo arutaga mbia. Katirire umuthi. Mbeca. Thank you, Ngai akurathime. Ikiri ikunje wega. Mahurire iruhi magiuka. Mbeca. Uka treasurer haha. Ngiri haha na matano ziuke haha na ici ingi ziuke haha nigetha itaro to ndenda ni itaro. Thank you Hana. Thank you. Ngai aromwika wega. Oisko jena ihenya tondu ndirenda kucimenya. God bless you so much. Ngai akurathime muno Ngiri. Ngai akurathime Ngiri. Ngai akurathime muno my sister. Matano. Ngai akurathime muno itha ndwaru. Ngai akurathime muno Ngiri. Ngiri ici nĩ cigana tie mwe ici. Ici nĩ igĩrĩ. God bless you so much. Nasa nĩ ike matano koguo utare matano mau. Thank you muno. Matano. Ngai akurathime muno. Matano ugacioha. Hehere mbeca. Thank you muno mom. Ni mbeca ici. God bless you so much. Ngai akurathime muno Ngiri ngima. Thank you. Ngai akurathime Ngiri. Reke tuikie haha riu. Utarage icio. Ngai akurathime muno. Nĩngũikĩrio ĩngĩ nĩ MCA koguo Ngiri igĩrĩ. Thank you. Ngiri Wilson. 500. God bless you so much. Ngai akurathime muno. Ngiri 5,000. 5,000. Ya uriro ruhe. No ratara cia pay bill. Nĩ Ken pay bill Ngiri 5,000. Uyu etagwo Mr. Cambo Ngiri ngima na uyu etagwo House 500. Ben Ngiri. Thank you. 500. Sikuja wega. Ile mbeca kana nĩ ciakinya munjire nĩ ciakinya. 500. Thank you. Uyu etagwo Mr. Kagonda nĩ mumui. Thank you 500. Thank you muno 500. Thank you Ngiri. Mbeca nyingi muno 500. Thank you so much. Thank you my sister. God bless you so much. Ngiri ngima nenge ino ni family koguo ni Ngiri 2. Ita tukumenya umuthi kama mwi makarani mega. Ngiri ngima. Thank you. God bless you. Ngai akurathime muno Ngiri. Wow. Besa no iroka. Uyu etagwo Lucy. Kana mutimuwe? 1,000. Pay bill 1,000. Pay bill Ken. Ngiri ngima. Thank you. Ni 500. 500. Thank you. Ngiri ĩngĩ nĩyoka. Thank you. Tutarire mbeca ici nĩ cigana? 20,000. Sigana pay bill. 500 pay bill Ken. Thank you. 500. Sini sigana. Ngiri huwa. Ucio etagwo atiriri. Buta. 500. Haha. Sigana. Ici nĩ cigana ihaha.
30,000. Na ici nĩ cigana? 34. 34. Ici ingĩ cirorwo ũũ ndĩrona tarĩ 2,000. Koguo nĩ that 2650. Koguo 3650. Ikia 3650 ha. 9,000. 36,000 plus 45,650. Mbeca cianyu itirĩ ciragũrwo na speaker. Mbia 45,650. Ngurai ĩmwe ona ngoro ici ingĩ nĩ mũgũre ĩmwe ya 60 mũkinyie. Hey, mbeca. Thank you. Thank you. Ruta mbeca hau mũhuko. Hey, mbeca. Ciatigara cigana? Balance 60,000 take away 45. Cigũcigara cigana? 14. Ĩno ngiri. Bia kana njuke kũu? Ũyũ nĩ nyingĩ, ici nĩ mbeca nyingĩ mũno cia mbia. Thank you so much. Thank you. Ngiri hua. Thank you, mana merĩ mega mũno. Thank you. 500. Ken, pay bill 500. Thank you so much. 400. Thank you. Kũrĩ igũrũ mwĩkirithĩtie ũguo. Kũu igũrũ rehei mbeca cia speaker. 200. Ongerera hau pay bill. 500 pay bill. 500 pay bill. Thank you. Nĩ ndaciona. Ĩni. Ciatigara cigana rĩ? Nĩguo tũmenye. Nĩ thirĩ tũkũiga thirĩ. Tũke naguo Sunday. Thank you. Mbeca no iroka. Ni ngapi hizi? Haga tutikĩtie kĩndũ na ciũkire 45,650. Thank you so much. Nĩ ndĩramahe magathogothania mau mangĩ mothe. 51 450. Koguo rĩu nĩ we ciringi 50. We ciringi 50 we. We ciringi 50. Thank you. Koguo rĩu 52,000. Wĩhũrĩre irũhĩ. Rĩu koguo rĩ, speaker yatigia 10,000 ĩgũrĩke. Ndĩtiguo. Icio nĩ mũkahe Sunday, mũtikae kũmaka. Rĩu koguo rĩ, thaa ici ndĩrenda ndĩmũhe ndagĩka cianyu 10 nĩgetha mũthiĩ mwĩke maũndũ marĩa twaugire. Tondũ mũramenya rĩu March nĩguo tũrambĩrĩria marathon. Koguo ngũmũhe only 10 minutes. Koguo yakinya kamũtĩ karĩa gakinya harĩa he 4 nĩguo ngũmwĩta. So rekei tũthiĩ rĩu. Rekei tũthiĩ rĩu. Twanjie kũbanga strategy
Tuthiĩ tũbange strategy citũ. Tuthiĩ tũbange strategy icio. 10 minutes only. 10 minutes only. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi
zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka,
nataka kutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani na dhambi zangu zimetoka, nataka kutumikia. Tuingie sasa. Tuingieni sasa, masaa imeisha, mmepitisha na dakika 2. Aya mahana aya matio ekotone take nimesha osharagia ciugo theru oigagoria ngai aren kuo aya matirio ingakana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana wathani wao Rekei tuingĩre rĩu. Kushikoshikia Ngai wendo wao marugame yedi moyo aya mona Ngai na Kenya yo muno nio aya mahana wathani wao aya matio ekohotone take. Bwana asifiwe. Amen. Nimwabanga maundu mega kuu. Okay, thank you so much. No nyende kuga tuthie twebangite wega na mwaka uyu wi hakuhi kwambiriria tondu turathi tuconcludete tugite document maratathi maria mothe turabatara, koguo ni tugukorwo tukiambiria guthie na mbere na mwaka uyu very soon. Koguo riu twathie haria Ngai atuteithie nigetha tubange maundu mega na ciiraniro no iria ati 5% ni yari kiria mwaruta 5% ni yanyu. Koguo the promise still stands. Na riu riria mwauma haria njari he maundu moka mega na riria gwoka mundu munene kanitha-ini mukanjiraga wega riria mundu agatamburwo wega tondu riu ndamenya ati ndiraria na mundu witagwo associate professor in the University of Nairobi. Mr. Mashadha, we really want to honor you, your presence. Thank you so much. Ona kwenyihia guka gukorwo hamwe na ithuĩ, ona itura ritu gukorwo nawe nitukaigua ona ithuĩ twi ma professor.
Ni nduke hao uge kiugo kimwe ucoke professor uyu ri ucoke 10,000 iria ngũtuĩte atĩ nĩ thirĩ mwathiĩ naguo ciothe nĩ aiyũria. Koguo rĩu gũtirĩ na thirĩ wakwa monita tũkagũra thutha na no ndaheo magana mangĩ 5 nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo God bless you. Karibu. Just a word. Asante mwathani agocwo. Niĩ nĩ menyerete kwaria mbere ya andũ tondũ irathi iria tũthomithagia nĩ 300, koguo no nĩ kũigua ngĩremererwo nĩ kũigua gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũcoka mũciĩ kanitha-inĩ Mwĩmuto nĩkuo ngũrĩire, ona maitũ Njoki ũrĩa twĩ nake abatithĩirio o gũkũ, koguo niĩ ngaigua gĩkeno mũno na gũka gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ tũtũrĩte tũbangĩte no ti na mahĩtia tondũ aingĩ aitũ nĩ moĩ wega wa Ngai wonekanĩte kiumia gĩthiru na twageria gwĩciria ũndũ mwega mũno ingĩka wa gũcokeria Ngai ngatho yuga kaba gũcoka mũciĩ ũmũthĩ tũnyitanĩre na andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, andũ arĩa manderete, acũcũ, maitũ, baba, mama na arĩa othe tũkoretwo nao mĩaka yothe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wega wanyu na marĩa mothe twaumagara tũkahingia twĩna kũu, ona tũgĩkinyia ũhoro mbere no kũrĩ andũ a Mwĩmuto tondũ gũkũ nĩkuo mũciĩ, nĩkuo twaumire, na ona angĩkorwo tũtinyitanagĩra kanitha o kiumia ndiagaga gũkũ Mwĩmuto, na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ngoretwo ngĩtungata thĩinĩ wa University ya Nairobi ndĩ mwarimũ wa watho, na rĩu ndĩrakĩheo ngerenwa ya professor na ngacokeria ndirĩ ndĩramenyera ona rĩu na tuthomaga kanitha wa St Paul's Kiambu, gĩkũyũ-inĩ kaingĩ ũĩkaine ta kanitha wa athũngũ, no athũngũ matitũraga, nĩ ithuĩ twĩkuo na mũtungatĩri witũ etagwo Reverend Professor Kefa Jega, na ndikũmwĩrĩte nĩ ngũka gũkũ no mũngĩndũma na ngeithi no ngamũkinyĩria. Nĩ ngatho mũno, asanteni sana. Kei tũmũ appreciate rĩngĩ aigue ti therũ nĩ acokire mũciĩ. Amen. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo bands of marriage, coka tũmenyithio maũndũ marĩa twĩ namo nĩgetha tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa James Maina wa Jojo makĩhikithanio na mũtumia wake Gladys Gathoni. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩgiria kĩngĩgiria andũ acio erĩ mahikithanio ta ũrĩa kanitha wathanĩte, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũmenyithania ũhoro ũcio. Hangĩaga kĩgiria, ũhiki ũcio nĩ ũgekwo gũkũ St John's Mwĩmuto Juma mweri 10 thaa 4 cia rũcinĩ. Na ndikiũĩ kana Jojo na Maina na Gladys me gũkũ, nĩ wega makĩrũgame tũmone mahoerwo nĩ mũtungatĩri. Rĩu Maina ngaũkire wiki atĩ akamahoera Saturday. Rĩu haha naho ndĩna kandi nayo no nĩ ya kũmwĩta ũhiki ũcio, yumĩte kũrĩ Mr. and Mrs. Frederick Chege Kibe na Mrs. Esther Wairimũ Jojo, me hamwe na Gladys Gathoni na James Maina, makamwĩta St. John's Mwĩmuto to grace our wedding ceremony on Saturday 10th February 2024 from 10 a.m. at St. John's Mwĩmuto Church. Reception ĩgakorwo kũndũ gwĩtagwo Reran Gardens Odirĩ kũrĩa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. God bless you.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tukwenda guthi na ihenya ni undu wa mathaa. Ritwa ni Kibara wa Ndigirigi. Makiria ni honokete ni kumenya Jesu ni Mwathani na muhonokia wakwa. Andu-ini ha mutungatiri na athuri a kanitha na mwandiki witũ Rita Grace, ni kwenda kumenyithia maundu maria me mbere maria tugukorwo namo wiki-ini ino kwambĩrĩria umuthi. Services citũ One Hour with God muthenya wa Jumaine kwanjĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 tugakorwo nayo. Senior Citizen ni magathoma gũkũ muthenya wa Jumatano kwanjĩrĩria thaa 3. Tutikweta cia Mothers Union, koguo ini maũkĩmenya harĩa magacemania. Arume othe atumia tugathoma gũkũ Jumatano na mutithie thutha wa service. Okay, thank you Chair Ready wa Mothers Union. Arume ithuothe nĩtũrahota tũtithie thutha wa gĩthomo. Tũramenya Saturday nĩ ĩkuhĩrĩirie mũno na nĩ njũĩ chairman arĩ ona ũndũ wa gwĩtwĩra. Koguo arume othe tũgũtigwo ndagĩka nini. Gĩtuamba gĩkanoma gwĩcemania rĩngĩ. Okay, thank you. Ni twenderio mabuku na no tũrahoya tũthiĩ tũkĩmagũraga macio ma strategic plan na calendar, na mũtungatĩri ũrĩa atwĩrire Sunday nĩ arenda gũkahinga ũhoro ũcio. Koguo agĩkorwo ndũrĩ na calendar na ndũrĩ na strategic book, nĩ wega ũgĩke ũguo na ihenya. Gũkinyia hau na njuge mũtungatĩri professor ũrĩa nĩ mũrutwo wakwa. Koguo God bless you. Mwathani agocwo. Thengio Kibara nĩ tondũ wa gũtũthomera notices wega. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ kanitha nĩgetha tũnyite bara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai kwanjĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka na rĩa theru. Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ nĩma mwĩrĩ-inĩ hotanĩte, ngamenya wega bara cia mwĩrĩ na nguthi cia ndũ nĩciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana ũhurũko ndĩ bara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Shaitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo ĩndĩ yaiga gĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki ena kĩhoto na ũnene wa ithe. Ndũrĩrĩ ciothe nĩigathiru nĩtũgakinya rĩa theru gacũmbĩrĩ na kĩrĩma mũciĩ mũthaka wa ngwatanĩro. Wĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire cirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahonokio nĩ Mwathani. Ndũrĩrĩ ikona ũtheru wa arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ cia o irĩ mĩtwe, magĩtwo cira mwena Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩakegoca na ũhonokio. Rekei tũikare thĩ. Ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani rĩngĩ mũrĩega. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Reke nyambĩrĩre na kuga atĩ Jesu nĩ ahonoketie na nĩ ahete thayũ na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene.
na nĩ ngũkena mũno nĩ kũmuona ũmũthĩ ũrĩa mũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Njoke ndĩmũcokerie ngatho, ndĩmwĩre nĩ thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mũratwĩkire niĩ na bamĩrĩ yakwa mũthenya wa ira. Nĩ tũragegirio mũno nĩ wendo wanyu. Wendo wanyu nĩ mũingĩ mũno mũno mũno, nĩ tondũ nĩ mũrokire gwitũ na njĩra nene mũgereire kĩama gĩa PCC na maroka na indo iria mũramatũmire nacio, na maragĩa na ngwatanĩro na ithuĩ, maratũhoera mũno na maratũhe kiugo, na tũrakorwo na ihinda rĩega mũno mũno rĩa gũkena. Niĩ na bamĩrĩ yakwa tũtirĩ na ciugo tũngĩhota gũcokia, nĩ tondũ we were so happy. Ona kwanja gũcererwo Januari-inĩ, tondũ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩte o Januari, tondũ wendo wanyu ona warĩ gũkorwo kwĩ Januari. Niĩ nĩ niĩ twatindĩkire tũgĩgĩũka Saturday ĩno ya mbere ya February. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, tondũ nĩ mũĩ Januari ũrĩa andũ makoragwo marĩirwo nĩ tũndũ. Rĩu tũrakĩona wendo mũingĩ, mũroka mũratũikia igũrũ, gũtũikia igũrũ piũ, tũkaigua twĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Ngai aromwĩka wega, na kĩrĩa gĩothe mũndũ ararutire, mũndũ o mũndũ Ngai aromwongerera, amũhe in double portions. Ũguo nĩguo tũngĩmũhoera, atĩ Ngai amũgegie na irathimo ciake imũingĩhĩre. Mweri ũyũ nĩ mweri wa February twaingĩra, mwaka no ũrathiĩ ũkĩroraga, na mweri ũyũ wa February thimu ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa diocese ĩno ĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso chapter 6 kuma verse 10 nginya 20 harĩa tũthomeirwo. Nayo thimu ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, aluta continua. Tathoma irĩtwa rĩu wega, aluta continua. Eni rĩu ndũkĩrore ũcio mũrigainie nake ũmwĩre aluta continua. Aluta continua nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, the struggle continues. Atĩ tukuga atĩ na Gĩkũyũ, by the way ndireciirĩtie ũrĩa tũngiuga na Gĩkũyũ ũguo. The struggle continues. Atĩ kĩgiginyano no kĩrathiĩ na mbere, kĩgiginyano no kĩrathiĩ na mbere. Aluta continue ĩno nĩ statement ya mire South Africa hĩndĩ marũagĩra freedom. Na president wao agĩkinya andũ akamera freedom is coming, nao makauga aluta continua, atĩ the struggle continues nginya rĩrĩa freedom ĩgũka. Na ithuĩ rĩ nĩguo tũtongoretio nĩ mũbishop witũ diocese ĩno tũrauga atĩ the battle continues. Mũtũrĩre ũyũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa mokaga nĩgetha mahũrane na ithuĩ, nĩgetha tũtige gũthiĩ na mbere. Tondũ rĩrĩa mbara ĩroka, rĩrĩa ũrĩa ũroka gũkũhũra mbara okaga gũkũhũra mbara nĩgetha ndũgathiĩ na mbere. Na ũngĩthoma mĩhari ĩyo ya mbere twambĩrĩirie, tondũ twambirie gũthoma mũhari wa 10 nginya 13, nĩ ũkuona atĩ tũrerwo Paul akĩarĩria Efeso, na nĩ ithuĩ ararĩria ũmũthĩ, atĩ mbara ĩno tũrarũa, o mũndũ nĩ oĩ mbara ĩrĩa enayo ti ya mwĩrĩ na nyama. Ũngĩtwĩkĩra Gĩkũyũ ũtwĩkĩre mũhari wa 14, turerwo na hau thutha verse 13, tekira verse 13, ekira 12. Nĩ ũndũ
kugiana gwitu ti kwa kugiana na aria mena mwiri na thakame, no ni gwa kugiana na mothamaki ona mahinya ona aria mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru kũrĩa igũrũ. Nĩ mwaigua mbara citũ nĩ ciarĩkũ? Ti mbara cia kũrũa na mwĩrĩ na ngundi, ona ti cia kũrũa na rũrĩmĩ, kwaria mũno, kwereithia mũno, kana kũrumana mũno, no nĩ mahinya tũrũaga namo. Nĩ tondũ he mahinya makoragwo rĩera-inĩ na mothamaki ma gũkũ thĩ marĩa mendaga gũtũhatĩrĩria nĩgetha tũcoke na thutha. No na ithuĩ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere, githĩ tiguo ĩ? Na ningĩ ona mũtũrĩre witũ wa ũhonokio rĩ, no nginya ũthiĩ na mbere. Na nĩ harĩ hangĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai hatwĩraga atĩrĩrĩ, njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ gaceke na nĩ gakunderu na ke mathĩna maingĩ, no njĩra ya gũthiĩ kwa arĩa marora nĩ njarie mũno. Na he mũndũ ũngĩ mũrata wakwa ũnjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ njĩra wone ũrathiĩ maũndũ maku marathiĩ wega na gũtirĩ kĩhĩngĩca ũrakora, wabanga kaũndũ karathiĩ nywe, ũkamenya we mũrorete njĩra ĩmwe na Saitani, mũthiĩte kũndũ kũmwe. No ũngĩkona mbara ũmenye rĩu mũrathiĩ the opposite direction na Saitani okĩte ũũ nawe ũthiĩte atĩa ũguo, na nĩkĩo mũrakorana gũkagĩa mbara. Na tondũ ithuĩ nĩ ndĩretĩkia tũtithiĩte njĩra ĩmwe na Saitani rĩ, no nginya tũkore moritũ, no nginya tũkore mbara. Na rĩrĩa wona mbara ũgatiga kũrora mũndũ ũcio ũngĩ na maitho maya twĩnamo, tondũ maitho maya twĩnamo nĩ manene na monaga kĩrĩa kĩ haha mbere. Ũkona ũyũ nĩ mũthuri nĩwe thũ yakwa, ũyũ nĩ mwana nĩ atuĩkire thũ yakwa, ũyũ nĩ ũrĩa tũhakanĩte nake nĩ thũ yakwa, tondũ ũrona na maitho maya manene. Ĩra ũcio mũrigainie onaga na maitho ma kĩroho. Rĩrĩa wona na maitho ma kĩroho nĩguo ũmenyaga atĩ hena hinya mothamaki, mahinya mangĩ marĩa maratũrũithia. No rĩu rĩ, the battle continues, tondũ nawe rĩ no nginya ũkorwo wĩharĩirie kũrũa mbara ĩno. Hallelujah. Na rĩu mũhari wa 14, twĩkĩre mũhari wa 14, ũratwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩ twagĩrĩirwo gwĩka, tondũ mbara ĩno ĩkĩrĩ ho na no nginya ĩgĩthiĩ na mbere. Tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu. Praise the name of the Lord. Atĩ mwĩke atĩa? Mwĩhande. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, you must take your possession, oya possession yaku. Na kuoya possession yaku nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we nĩ ũramenya kũrĩa ũthiĩte. Na kĩrĩa kĩrendeka nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa tũrorete no nginya tũthiĩ na ũthingu, tũtigũthiĩ twĩtukanĩtie na maũndũ mangĩ maingĩ nĩgetha tũhote Saitani. No nginya twĩkĩre ũhoro wa ma. The truth sets someone free. Ũhoro wa ma nĩguo ũgũgũtũria wĩna hinya, na nĩguo ũgũtũma ũkorwo wĩ mũndũ mũgitĩre. Ũngĩkĩra mũbuto, arĩa mekĩraga mũbuto ũwohe na mũcibi, wawoha na mũcibi rĩ, ona no wĩtigĩre gũthiĩ, ũngĩigua nĩ kũrateng'erwo no wĩtigĩre gũteng'era? Aca. Ona no wĩtigĩre kũrũga? Ndũngĩtigĩra kũrũga, ndũngĩtigĩra kũhaica mũtĩ, ndũngĩtigĩra gwĩka ũndũ o wothe, nĩ ũndũ nĩ ũramenya mũbuto ũcio waku nĩ wohete wega na ndũngĩgwa. Nĩ taguo ũthingu ũhana.
Ũngĩmenya wĩna ũhoro wa ma, ũrĩa wa mũbuto nĩ ũhoro wa ma, mũbuto ũrĩa ndũngĩgwa. Nawe ũngĩhumba ũthingu wa Ngai nĩ ũhoro wa ma, atĩ ona kũrĩa guothe kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka gũkũhũra, we nĩ ũramenya ũrũgamĩte na ũthingu ta Ayubu. Ayubu arũgamĩte na ũthingu nginya Ngai akĩmũtetera. Na rĩrĩa mbara ciokire igĩũka, Ayubu augire niĩ nĩ njũĩ ndaumire gwaku ndĩ njaga na ngacoka ndĩ njaga, na akiuga we ndegwĩtukania na ndekũruma Ngai. Na githĩ ndacokire kuona ũhotani mũnene? Bwana asifiwe. Ngai nĩ arenda tũcarie ũthingu wake, tũcarie ũthingu, twĩhande na ũthingu, tũgethima tũkamenya kana nĩma nĩ tũrũgamĩte na ũthingu wa Ngai, tondũ Ngai nĩ mũthingu na andũ ake no nginya makorwo marĩ athingu. Na ũthingu ũcio nĩguo ũgũtũma ũhotane mbara. Ta twĩkĩre mũhari ũcio ũngĩ wa 15. Mũhari wa 15 naguo ũkauga atĩrĩrĩ, watwĩkĩra na gĩthũngũ no kĩega, and with your feet fitted with the readiness ta tũthome Gĩkũyũ rĩu. Ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Mũhari wa 16. Mwari wa 16. Ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, muoe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ũrĩa, cokia 16 tũtirĩkĩtie, mwaki ya ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe. Atĩ mwĩkĩre ngo ya wĩtĩkio, gwĩtĩkia, wĩkĩra ũthingu ũcokie ũgĩe na wĩtĩkio. No he andũ makorwo na wĩtĩkio ũrainaina, ũmũthĩ me haha rũciũ me harĩa, ũmũthĩ arauga ũũ rũciũ arauga ũũ. No nginya ũkorwo wĩ firm in your faith. Na nĩkĩo tugaga wĩtĩkio o Sunday tuoka tukauga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. No nginya twĩhande thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩgetha ona rĩrĩa maũndũ twareherwo rĩ, nĩ tũrĩhotaga kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a mwena ũrĩkũ, ithuĩ rĩ tũrĩ ahiũ kana tũrĩ ahoro, ithuĩ rĩ ngari ĩtarĩ namba githĩ ona ndĩkĩragwo nĩ ya mũici. No nginya we ũmenyekane we wĩ ũ kũringana na wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ta nĩ tũthiĩ na mbere mũhari wa 17. Ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. No nginya ũmenye kiugo kĩrĩkũ gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩretwo gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na no ruo rũhiũ rwa Roho, na no ruo ũhoro ũrĩa wa ma. Maita maingĩ na maingĩ tũtithomaga kiugo kĩa Ngai. Maita maingĩ na maingĩ ona twĩkoraga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona ingĩũria haha na andũ manjĩre ũhoro wa ma, mũndũ okĩra rũcinĩ, thukũ ici mũndũ okĩra rũcinĩ nĩ kĩambaga kuoya, right? Inyuothe mwĩ right. Mũndũ ambaga kuoya kĩ? Thimũ, agakĩrora nĩ kĩerĩtwo, kana he mũndũ ũhũrire ũtukũ, he message ĩkĩire ũtukũ, kana akarora nĩ thaa cigana, kana akarora o kĩrĩa aroraga thimũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tuge nĩ wauma mũciĩ na nĩ wambia gũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, na nĩ wathiĩ rĩngĩ tuge ndũngĩthiĩte mũno, ũthiĩte kilomita 1 kana 2, wĩkore nĩ wariganĩrwo nĩ thimũ, wĩkaga atĩa? Atĩ wĩkaga atĩa? Gũcokera kĩ? Thimũ.
ndenda kuria atiriri ungithie uriganirwo ni guthoma kiugo kia Ngai muthenya ucio ri kana uriganirwo ni Bible ni aigana manacoka gucokera Bible kindly tiga kuoya moko tondi kwenda thoni haha tondu no hage mundu ona umwe ni maita maigana wanekora ni uriganirwo guthoma kiugo kia Ngai muthenya ucio na rekei ndimurie nigetha uikare we muoyo ri githe nduriaga o muthenya uriaga maita maigana pade uriaga maita maigana maria twerirwo ni muthungu maita mathatu uriaga breakfast ukaria lunch no ukaria ki nigetha ugie hinya wa guthie na ki mundu ucio ana thiini ri umuriithagia we ri amwe dipendaga tariu ona haha ingienda kuria andu aria mena Bible na ndirenda kuria to ndirenda thoni meguturio ni vasi iria tuturekirirwo haria mathie nginya Sunday riria magoka nigetha twikirirwo vasi ingi imwe mundu ucio wana thiini ti muhinju ni muhinju muno na turuga bara no irathie na mbere we ukurwa naki kiugo kia Ngai ni kiongo na ni kio ruhiu rwa kurwa na ruo nigetha ugetiria riria Saitani oka ukahota kurugama na kiugo kia Ngai ukauga ni handike wana asifiwe kwoguo twikire kiugo kia Ngai riu ri nigetha turwe bara eno ri no nginya tumenye kiugo kia Ngai no nginya twihuge andu aria mathiaga bara jeshi heido mekiraga ikorogo sie bulletproof emwe ne helmet githe tiguo helmet mekiraga bulletproof helmet negene jacket bulletproof jacket tondu nginya mende kugitira ngoro tondu mundu angikirathwo ngoro ri githe ndegukua ona angirathwo mutwe ri githe mundu ndegukua riu na ithue endo akwa thiini wa Mwathani no nginya twimenyerere turore meciria maitu twikire helmet turithie mitwe itu na meciria maitu mafeed na kiugo kia Ngai turore niki maita maingi twikiraga thiini twendaga guthikiriria maita maingi ki tondu kiria tuthikagiriria kaingi nikio kiiyuraga thiini wa mutwe waku ungikiraga kiugo kia Ngai maita maingi nikio kiritherukaga amwe ni TikTok he muthuri irigite kunjira nyina amuikarire piu tondu aramwira no nginya amugurire thimu ya touch nigetha ahotage guthie TikTok ngamuria mami wanyu na nindimuwe ati we riria ikarite uguo hwaini atamburukia kugura uguo no TikTok ni guswipe no TikTok agidikiwe niki tukiendete muno no let us feed twikire helmet of kiugo kia Ngai ningiri githuri no nginya ngoro citu tuciikire roho wa Ngai aikarage kuo tondu miri no itu na ngoro citu ni hekaru ya roho wa Ngai ni hekaru ya Ngai na koguo no nginya wirore we ngwataniro yaku na Ngai uria ihana na uria wahunjagia Sunday atwirire atiriri thiini ni kuri vacuum githe tiguo atwirire augire ni kuri vacuum na vacuum yo no Ngai ungiiyuria no riu tungiyuria vacuum yo tugerie kumiyuria na indo ingi ati anga mbeca ati anga arata anga ki no turiguaga kwina thina ona thimu ndingiyuria vacuum yo ati tuigue ni twaiganira aca kwoguo Ngai witu atuteithie
nigetha tukirwa mbara ĩno ona twatua gwĩta Ngai tukamwĩtaga twĩna hinya tũrũgamĩte at our position ta Bartimayo, tondũ nĩ amenyaga hau arũngi haha nĩho Jesu arĩgerera, na rĩrĩa Jesu okire nĩ aramwĩta Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha, ona akirio nĩ andũ agathiĩ na mbere akiugaga Jesu mũrũ wa Ngai njiguĩra kĩ? Njiguĩra tha. Rĩu ona ithuĩ rĩrĩa mathĩna matũikarĩra nĩ tũrĩhotaga gwĩta Jesu ũyũ twĩna ũrũme, twĩna hinya, tũrũgamĩte wega. Koguo Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũgĩe na ũhoro wa kwĩhoera nĩgetha twĩhande na tũrũgame ũrĩa kwagĩrĩire. Twarũgama ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai nĩ arĩtũteithagia kũrũa mbara nĩgetha maũndũ marĩa twĩ namo. Ta rĩu nĩ mũtũrĩre-inĩ he maũndũ mamwe tũbataraga, nĩ tũramabatara because we are human. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nĩ tũbataraga, we need Jesus so much. No ũcio nĩwe ũtũhotithagia maya mangĩ mothe gũikara me sawa sawa. Na ũndũ ũngĩ tũbataraga nĩ arata, na nĩ tũkoraga hihi arata nĩ tũkuruhanire mũno, nĩ tũcambanirie, nĩ tũrũire. Ũndũ ũngĩ tũbataraga nĩ financial stability, ĩyo tũkũmĩona kuma kwĩ Ngai, tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe ndiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere, nĩ ũkuona nĩ tuonaga mbeca tugaciona no na itirarũgama mũhuko. He amwe monaga mĩcara ĩrĩa ĩngĩ twĩtagwo tũmĩtaga the onion salary, tondũ woka the moment wawĩkĩra ũguo moko-inĩ wambagia kũrĩra ĩta gĩtũngũrũ. Rĩrĩa woya gĩtũngũrũ watinia wambagia kũrĩra, tondũ ndũmenyaga ici rĩ rĩu nĩ atĩ ũgwĩka nacio, nĩ ũĩ kana nĩ ũĩ itiraigana, nĩ ũrĩa wĩkire atĩa ũrĩrire kũrĩra. Angĩ nao rĩ financial stability we need it, tondũ he amwe nao tũkoragwo ho tũgĩa mĩcara ĩno ĩtagwo stormy salary. Mũcara nĩ woka no ndũmenyaga rĩrĩa woka na rĩrĩa wauma, tondũ ũkinyaga umĩte. Ona rĩu ndũmenyaga kana nĩ wawoire kana ndwawoire, tondũ mũtũrĩre waku ũikaraga ũguo ona ũtatarĩ waciona mbeca icio. Ona he angĩ megĩa mĩcara ĩtagwo twĩtaga magic salary, tondũ ĩyo nayo rĩ magic salary ĩyo ona ũmĩhũthagĩra ona ĩtarĩ rakinya. Koguo ona ũkĩte kana ũtokĩte nĩ ũmenyaga kana wĩ mũcara, ona ndũikaraga ta mũndũ wĩ mũcara, tondũ wa rĩrĩ angĩ ona ndũmenyaga waũspendire atĩa, tondũ waspendire mbeca ciaku ona itarĩ irakinya. Koguo wĩra waku nĩ gwĩka atĩ. Ngai angĩtũiguĩrĩre tha mũno, nĩ maũndũ maingĩ tũrabatara thĩinĩ wa mbara ĩno. We need a good home, we need wĩra wa kũruta nĩ tũrabatara. Mbara nĩ nene no Ngai hamwe na ithuĩ twarũgama wega thĩinĩ wa kiugo gĩake, thĩinĩ wa wĩtĩkio, thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra. Bwana asifiwe. Twamũhoya nĩ arĩtũiguaga. No ũngĩkona nĩ ũhoire na Ngai ndaraigua, tondũ ti kũigua ataraigua, niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkona wĩna maũndũ wĩnamo no ũkoretwo ũkĩhoya Ngai akwehererie na ndarakwehereria, niĩ no ngwĩre atĩ to ũkorwo hihi Ngai arenda mathĩna macio magũkorehete matũme wĩhande wega, matũme wĩhande kĩ wega, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga ona rĩrĩa twamwĩta. Ona mbara rĩrĩa ĩnene Ngai nĩ aiguaga. Ũngĩkona me persistent ũmenye Ngai arenda wĩhande ũrũmĩte wega, tondũ rĩrĩa twagĩa mathĩna onamo nĩ mahotaga tũhote kwĩũmia na magatũma tũgĩe na experience. Koguo Ngai witũ, he is always with us, and in this battle Mwathani ndegũtũrekereria. The battle continues. No arĩa mekũrũgama thĩinĩ wa Ngai, you take your position, you stand firm, Ngai
ndekurekothire. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngai nĩndakũhoya mũno ũhe hinya waku tondũ ngoro ya wĩtĩkio ti hũthũ rũgendo-inĩ ũhe hinya waku Yagosho, rekei to appreciate mutungatiri ni tondu wa kutuhe ndumiriri iyo. Haha ndina thimu itanariganwo ndirariganirwo muno. Hena thimu na mwene angiite atinda akihura nginya ndamihoria. Yoirwo haria koguo ngikorwo ni yaku ndiurite uke woe kuri ni. Praise the Lord. Ngai eti mwega. Ucio ni ekwagite thayo. No riu ni yoneka acokwo ni thayo wa Ngai. Ni tukuheo rwimbo ni kwaya na nigetha tuhothe nigetha tucokerie mutungatiri ni tondu wa giathi. Kei turugame kanitha turute mihothi ya kwiyendera. Ndatũraga thĩ no ndariĩte mũgendio hĩtĩtie rwĩmbo 310 tũtiĩrĩga kũina. Ndatũraga thĩ no ndariĩte mũgendio hĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegio tegete nyoni kĩrĩo nĩ mahinda makome Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wa gakinya igũrũ ĩrĩo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya igũrũ nĩ mwathani wakwa wonjoire ndĩnja yohoro ũrĩa wa ma akĩhanda wega njĩra ya muoyo na ithuĩ nĩngũmwĩra arĩtĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri na inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya kwa Jesũ mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga rĩrĩa andũ atheru magaikara itĩ-inĩ mathagathageirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo ndagũthaitha mũno wĩrirĩrie Kristo na ũmwĩhoke kahinda nĩ gaka ndũkamũnderere amũkĩra Jesũ nĩagwetereire akũhonokie rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩegũtũhe mũthi wa irio twamũtegera na wendo na maitũ twamũtegera na wendo
ati twagutegera na wendo nigo tukaga tuhingura ndirica cia iguru ona nigo tukaga twehereria cianangi mwathani ni thengio no ndo indo icia heano ni ndungata ciaku mwathani twacineana moko-inĩ maku twahoya tuĩke wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũkwenda twacineana moko-inĩ maku mwathani twahoya atĩ ũririkane arĩa matambũrũkia guoko nĩguo maheane ririkana na arĩa maga mwathani nĩ ũndũ wa wagi ona twamaneana moko-inĩ maku ona iria ciarutwo na pay bill twacineana moko-inĩ maku gĩciamũkĩre rĩu no cioe cigĩthiĩ wĩra-inĩ wa gospel cituĩke cia kũrathimĩka nĩwe mwathani nĩtweneana moko-inĩ maku twaneana nginya mawĩra maitũ ma biacara ma mĩgũnda ona ma kwandĩkwo ciothe mwathani twaciĩtĩria kĩrathimo na nĩgetha tuone gĩa kũheana nyũmba-inĩ yaku gĩciamũkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũrathime twakũhoya kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Na rĩu twĩnyihĩtie mũno tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa kwamũra gĩathĩ gĩkĩ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mwonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana gũkũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime onayo thakame yake ndathime ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na kũgatha Ngai akĩwenyũranga na akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. He mũgate wa igũrũ wonia ngoro yakwa Toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo Jesu yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩgũiyũkia ngoro-inĩ nderio nĩ yori thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩgũiyũkia ngoro-inĩ. Ũmũrĩage wĩna ngatho ona wĩna wĩtĩkio. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo ta nyua ĩno nĩ wa gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Oh
ona korwo ndĩna meya manene mũno ingĩthambio na thakame manĩho nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ theri
Nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Njĩkĩra hinya na ũndongoria mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe. Menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye ndĩ hamwe. Ndwaraga Jesũ thiĩ nawe, o kũrĩa thiaga tũthiĩ nawe. Ũkana ndige nduĩmenya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Jesũ Jesũ nĩngwendete, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Ikeno ciaku nĩhutatĩire, nĩwe wangũrire na ũkĩhonokia. Gũtũũra kwendete tene na tene, ngoro nĩĩiyũirwo nĩ wendo waku, tondũ nĩwe wambĩrire kũnyenda. Ũkĩndutĩra muoyo waku we mwene, gũtũũra kwendete tene na tene. Wekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe, ũgĩcoka kwambwo mũtharaba-inĩ, ũtuĩke igongona rĩa mehia makwa. Gũtũũra kwendete tene na tene, hĩndĩ ya muoyo ũyũ na ũrĩa ũgoka. Gũtirĩ igoka tigana nawe, na ndingetigĩra gĩkuũ tũrĩ nawe. Gũtũũra kwendete tene na tene, nĩnguona rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tuoya mũthiri cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, ndũgatware magĩrĩ-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũtũteithie rĩu Mwathani na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, o hĩndĩ ĩno tũgũgũthaitha na tũgũkũhoya, na ũtũrũngĩrĩrie njĩra
ithuĩ ndungata ciaku, nĩguo tũkona ũhonokio ũtagathira, na nĩgetha mĩoyo itũ, muoyo-inĩ ũyũ witũ wĩ ngariũkũ, tũgitagĩrwo nĩ gũteithio gwaku kũrĩa kwega na kũrĩa kũngĩonwo narua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ twagũthaitha ithe witũ, ũtũhatũre arĩa othe twĩ moritũ-inĩ, arĩa arwaru ũmahonie Ngai, arĩa mwathani magwetereire nĩ ũndũ wa mawĩra mao, biacara-inĩ kana maobici-inĩ, kana ona mawĩra-inĩ mao ma kwĩyandĩka, mwathani twagũthaitha ũtũiguĩre tha na ũtũhe mĩaramano. Ningĩ arĩa mwathani magwetereire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na makoretwo magĩkũhoya na magakorwo metereire o makirĩrĩirie, ithe witũ onania tha ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũgwetereire mwathani, na nĩ tũĩ we wĩ Ngai na ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo nĩ twagũthaitha ũtuonie tha ciaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Nĩ tũrathiĩ na mbere na 1 hour with God, na nĩ tũgakorwo nayo Tuesday, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka andũ aingĩ, na Tuesday ĩno ĩroka tũrahoya nĩ ũndũ wa mũndũ ũkoretwo agĩcaria wĩra na ndarona. Kũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩenda Ngai akũhingũrĩre mũrango wone wĩra, nĩ ũthomete kana ũgakorwo na kothi kana ũgakorwo ũracaria wĩra o wothe, ũgoka Tuesday nĩgetha tũhoe. Kana hihi ũkoretwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũiga biacara no ndũrĩ na capital, kana ona ndũrona nyũmba harĩa ũngĩhota kũigĩra wĩra, ũgoka nĩgetha tũhoere maũndũ macio on Tuesday. Ũngĩkaigua no wende kũhanda mbegũ nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio, because I believe there is power in planting a seed. Mũndũ ũrĩa ũhandaga mũgũnda ahandaga na wĩtĩkio mũnene mũno mũno atĩ mbegũ ĩyo nĩ ĩkamera na nĩ ĩgaciarana na nĩ akagetha. Koguo ũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio ta ũcio wakwa, you can still plant the seed. Ti kũringĩrĩrio kana gwathwo, no nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩgũgũteithia. Nĩ tũkĩrĩ na ũhiki Saturday wa Maina, ndiramuona kuo tondũ rĩu hihi ngwĩciria nĩ hĩndĩ. Wĩ gũkũ? Okay, thank you. Koguo nĩ tũ make sure nĩ twanyitĩrĩra Maina na nĩ twoka ũhiki ũcio na tũwĩkĩre riri. Nĩ njũĩ Maina nĩ ũmwe witũ na nĩ agĩtungatĩte kanitha ũyũ wega, koguo no twende ũhiki ũcio wake ũgakorwo wĩ mũthaka na mwega. Kuma gũkũ kanitha-inĩ ona kũrĩkĩrĩra kũrĩa reception, tũigue nĩ tũkwenda kũnyitanĩra nake gĩkeno-inĩ kĩu, tondũ nĩ wega kũnyitanĩra na andũ rĩrĩa mekũrĩra na rĩrĩa megũkena. Na twakĩrĩkia ũhiki tondũ nĩ njũĩ mũgithi wahota kũraiha, Sunday mũririkane nĩ kanitha. Nĩ ũru mũno ingĩkora haha ndĩ wũika. Ona niĩ nĩ thiaga kesha Friday na rũciũ Saturday ngaroka wĩra. Nĩ ũhoro wa matreasure ũcio nĩ oĩ, tondũ ndĩmwĩra ndĩkesha rĩmwe, ngamwĩra ndĩkesha nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma kesha, na Saturday makangora nginyĩte mbere yao. Nĩguo Rose? Nĩguo. Ingĩkamwaga Sunday ndigakena, tondũ njĩra ũcio mũrigainie ndigakena, mũtungatĩri ndagakena. Mũtungatĩri ndagakena, amwaga rĩ Sunday. Koguo tũririkane Sunday nĩ gwake, nĩ gwa kanitha. Koguo we wainũka rũcinĩ thinacara wĩthambe ũke kanitha, rũgamai na igũrũ tũhoe. Undongorie Mwathani Jesu ndĩmũgeni werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana
uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu ona meciria manyu nigetha muture mwendete Ngai onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ithe witu Ngai Morio Ngai Roho Mutheru kirogia na inyu na gitwarane na inyu na kimuturagie kuma riu nginya tene na tene. Ndathimira wira wa moko makwa na uhe gitumi gia gukenereruka Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai murathimi rathimo rĩngĩ mũthiĩ na wega mũgatungatĩre Ngai. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ